Karibu sana, guko nego wa kitijiji ofisio. Gamunyita ogeni inyuothe. Usubscribe ite. Na we utekite uguo. Tigirira ritwa ruguo. Niri arigia nadi, ndikana ruguo ngwiraga. Tondu hota gwiciria ritwa ri uguo. Hota gwiciria ni subscribe ite. Kana koro subscribe ite huti ri ngiriume. Koguo ukaritigirira ritwa ru niri arigia nadi tondu kwina ritwa itune thiku ici na ritwa riiru. Koguo undu ria mwega ni ritwa riurigie na D na ngakikugeithia na ngakunyita ugeni ngakuria wi thayu ni ndi thayu na nikio ndoka muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugitereta na muthenya wa umuthi kwina maundu macenjetie kidogo tondu mitambo ino ni yatuika kana nirathi uguo ngakorwo njikarire giti gigi no ni tugucoka tucenjie o ndagika nyinyi koguo guku tukiheana uhoro uyu kana guku tuikarite ni kundu gwitagwa Idyllic Hotel na ni makoragwo na maundu mothe megi hoteli uhoro wigi ati ngikorwo wina ageni ni uguko ni uguko urarire guku uguo kwina nyumba cia kurara na cia he nyumba ciothe na hau ha kurara ni tumutigagira we umenye uri ugwika na maundu macio riu koguo muthenya wa umuthi tugakorwo ngakorwo nginyita ogeni mundu wi haha na ni aratheka na nikio ndakorwo nikio ndakorwo ngiingira nigetha akorwo arikia gutheka tondu ndi niki ndi na nikio cokete vai the tugiuka ugatheka niki vai the ni ni Idyllic Hotel na ni vetu vai the kuna namba ya thimu nikuri kana bodo bia internet ini agak sakit. Nekuli napa sih adimu? Sia Idyllic Hotel. Iya. Baiklah iya. Leo, Leo, our official sponsors. Wah itu ka umitan na ke ada. Umitan na kah West. Wah kini agit ini aja Jacaranda Gardens. Karena umitan na Roy Sambu. Oge ini aja Jacaranda Gardens. Opposite. Opposite. Naga nego vi hal ya Jacaranda. Get ini aja Jacaranda. Nego vi de mere mo mai kiati. Ma heka nyamu. Nede mat nipa. Orang Jacaranda by the way. Nede mat gue tiga mono. Aduh sih, nego alia namu ide tuh. Kau itu gue lidian. Aki nyonya kanu, aku keji kia kido. Mereka dari wakil di ofis semua lega. Oh, aja dia di kaki kaki ya dong. Ini mah aku heran, ya tiap kali kado mah heran. Afu, by the way, afu, orang itu korang gue aku ira do. Karena mulai ya horo. Eh. Ya ni mulai dah yuk. Tahu hati deh. Eh. Mulai lagi korang timu ya kanu. Enak dah yuk. No koro thayu thayu ri thayu ndukaga hindiria kwina thina na ndukaga hindiria kwina maithori not unless kindu kiu kiurehirwo ni ngai ni hari undu urenda kugeririo ni ngai hindi yo ni ukugerera ona mwaki ni nokoro wina thayu koguo ndirenda kumugeithia eroreria itwa kijiji official ngatho cia mwanya ni gwitikira gukoro muri arata itu na gwitikira gutunyitirira every moment hindi ya tuoka mukora mwikuo ko ni tumenyaga tu na family ngai witu amwike wega riu ri thank you ruso riu ndio kana ni kunyita wanyita ugeni kana ni no guthi na mbere ti ni kunyita na kunyita ugeni to guku ni muci kwanyu na ni gwitu bado no riu ni yokutagaga kira deka ni urathi ugatheka ngina riu ni mami wa guku ni tu gucererwo ni mami wa guku ni aja na ngamucokeria ngatho muno ruco thank you ni tondu wa uri okoretwo giuka no gatubundithia maundu maingi muno na muthenya umuthi ni ndumitwo ni getha ngugeithia na hena ciuria ndumitwo nacio hena ciuria ii ndu gicithome sigano na andu magatwandikira nicio ndenda kuhingura na thimu ino yakwa thimu kure video iria ciuria icio ciharia video iria ya muico kana ino ya mwisho ri ni ho ire ni ndiroririo a couple of questions ona kuhurirwo na ngerwo na ngugeithie by the way ndageithika na sizo ni ndamukira ii riu thimu ino ndiramenya ni atia kana ni network ni rarega kuhinguka ni ngia kunie ciuria iria turitio no ci hau ci hau tiga kimo ndirahurirwo thimu ndirorio gitari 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 kiini gitari thiini wa
wa shuri cio ci hau so ni jiri tungi kugeithia na ngakirwo ni turakiruta wira mwega no kugeri ndirageria kuhingura shuri cio mutikone tari thimu jukire thini wayo muno keti ukira guthogera thimu haa ndirabire gwika asa ni ciuria uiria muturitie turenda gutigirira ni twa mucokeria na ni tondu we value you na ni tumwendete na hindiria mwaturia kiuria ogiothe ni tutwiga concerned na tukenda kumucokeria haya kiuria igiki rusho ni jamya ka ni nitari na network ka ni kikiuru haya no ni njuragitu ciuria ngoria tiriri utaririe uhoro ni hari mundu kwenda gutarangirio uhoro wa mwiri na thakame ya Jesu Kristo kiu ni kiuria kimwe kuri angimatwirite ni mwikite wega ni muraruta wira mwega ona hari oingi kenyanjie kuria uria ya mbere githitiguo ati watching from Turkey kid always looking we thank you vibrant vibrant ni ki githugo ni kiora ni riri ni diathomete no ni riri ni mudura riri ni etagira kumenya muno yani akauga haya ni arenda kumenya yani wakoroya ni riri ukiari uguo I we nduri na ku story ni ciaku wi haha yes wi haha tukiari uhoro ucio wabire yani ukamba gukoro nduri ndukuye ndukuanetie wi haha tukiari uhoro riku uguo iyo niyo ngwiciria na matwire andu andu atoria from Saudi hena tu yeah Jesu ari na uira ni ndamucokeirie ucio ngimwira ciugo cia Jesu ni cio uira ti Jesu ari na uira ciugo cia Jesu ni cio uira niguo itagwo uira wa gatorume our God is not author of confusion iyo ni ngucokia thayo andu a nyumba nyeka ndobi age muriha aturia turekano no ngai angituriha tetiketi bona ukore stress ivo dio nere ne deka gatiriri ndarumirwo ni tu haha turi mana ndo ito nikio turaugire atiriri ona ru ndakenjeria kurumwo na riri na bado inwe tigagira njuki ci haha thutha hindi iyo ingi haha tondu wakorirwo hindi wa njuki oriri wakorirwo hindi wa ciona no ni tukugia na wabici kaida gatari kunene ni tukigia na wabici ito koguo thii na mbere na gutu support na aria mutu supportete ni undu wa project iyo ngai witwarwo murathima na ni tukugia na wabici itu very very soon tume haha taru ture ndiraikara ngihuga tondu haha hena njuki ha iguru na turwagi no turakinuma niguo no maundu mothe gutiri handu hatari starting point ni ndona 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 kiuria haha mundu rori atiriri does this mean two ladies sharing a room is not allowed because they are lesbians ni horo wa riri ni horo wa hoteli ratoragi atiriri room ni yo kwenda mukumenya uria mugwika ri ndirakuragi atiriri kana atumia ri ni marakombora hae na ungi umucokeria ta mimi na sister yangu hatuwezi chukua room moja juu ya ladies na by the way ona ungithie no na ungithie na kundu ta Mombatha ungithie kundu ta Mombatha ri mutingioya room imwe na muri airitu muri atumia mutingioya room imwe na keri matingioya ihi na keri mwanake na muiritu ni mekuoya iya na mwanake na muiritu ni mekuoya mathi na mutaratara no wa no no kurira no marageria no no marageria bado tondu riri hethu ni guthuka aya he mundu rauri atiriri okay good afternoon Kijijo Fish and Rusho Mwangi for the powerful revelation on gitumiki ya mugate na thakame ya Jesu Kristo hena wewe retwo Maureen Wangui arauga nothing excites me more than seeing a new video from Rusho you are blessed thank you muno Maureen Wangui thank you ni tondu wa gutu support hena ugiretwo Jane Johnstrom wow I like Rusho he explained so well I love the part he has explained who God is in Jesus and Holy Spirit. Very powerful teaching. Asante Kate, barikiwa sana for the good work. Haya. Hena mudu gwitwo Shell Myth, Mwash. Thayu, thayu, thayu. Ni ndimwendete muno, tondu ni mutuhigagia muno, muno, muno. Thank you so much. Caroline Wambui arauga Yvonne, people understand this, especially the Christians. Tondu wanakuanga wamekufa na Paul. Oh, Paul said, oh, Paul amesema. The moment I read Revelation and compared what's in the churches, the letters were written, I got to understand who really Paul and his group was. Thank you so much, Caroline Wambui. Hena
John Mwanje aruga tuned all the way from Saudi Arabia. God bless you. Na kubariki sana. Muturi TV blessed. Shelmith. Shalom gatho kuri mutubi. Niwikaga wega Sister Kate. Nikutu rehagira ruhiu. Nashoro. Shalom. Shalom. Shansfra watching from Turkey. Kaide tukaka ali. Niko kagithia na njira ya mwanya muno. Gaka karetwo Chance Frank. Gekuria mwana wa Taki. Tugikira video uguo. Niyo makoragwo mari ya mbere kuingira kuirorera video citu. Na I think you know. Alafu ugithoma comment ye. Wikaria tiriri. Nuno githoma comment. Nigetha dikana kuhingisa nigetha comment dikore one mwe. We, oh rekia, rekia. Ukahutagia hau. Ruwe. Ugenda guthoma hau ni ibange gutirio ni mwendu ugi ugenda guthoma kuma na the wiki wikurukie waje wikuruka kana je guthoma ru no na uhuthirite no I gutirio ni mwirugago gutirio message ni mwirugago no ungihuthire no he message ite ute kuona aya he mudurauga rusha that would be very nice. I can't wait to be part of gang tukichambua ni ere waugire ni uhoro ni ukuheana view tari na uhoro wa gwitigira hena mudurori atiriri aretwo Kelvin Thiong'o kwani Rusho ana fight Bible yenyewe as in letters za Paul ogiaka mushokeria uretwo Caroline Wambui akauga what he does is basing what Paul says and that was that what the laws in the books of Old Testament and the gospel of Jesus says. Paul in a great way contradicts himself so much at the Paul ni contradictaga. Again, if you read the book of Revelation, why the letters were sent to the churches and do your research concerning the churches, you'll get the whole point. Thank you so much, Caroline. Hena mudogo itwo Jane Jones Ramoga. Wow, I like Rusho, he explained so well. I like the part he explained what God is Jesus. Kitu barikiwa ino. Hena igiuma. Hena mwiretu we haha. Hena mwiretu we haha. Heki uria dirasha lia. Hena uraju uria dire stress. Pole sana nika uduka hanikaga. Hena ugewe haha. Stress ni kere uyo. Ati dire muhuro kuwega. Na kiuria kiu kia popa haha niku kithoma ni kiuria ndiranutite na ngauga niku kanigetha twalie no ridi ni ukiuri ni ukiuri ni wakiririkana we ni ndirakiririkana aroragia uhoro wa riri uhoro wa hinya ati uwerethere ringi ndanahota ku understand uhoro wa hinya na uhoro wa hinya uri ati ukoragwo ho thiini wa mugate na thakame ya Jesu ii no ririkana itugire mugate ni Jesu akiaria maundu macio arutani maundu maita maigana he undu matanyita mageranagia mothe arutani re maita meri he ri arutani ri ugwa arutwa mo makiura akirutana na augire he ri arutanaga I augire atiriri ikagayo negetha mone muoyo uta angikogwo ndakona muo no ni agicokire kuiga atiriri ika agikogwo last supply akiuga akioya rungirathi akioya gikombe na kioya mugate kenyurani akiuga ikagayo niguo mudiriganage koguo uyu wa kuria I ni wa kumuririkana ni kubukubu no uyu wa mwiri wa Jesu mwiri wa Jesu ni mathani ma Ngai na thakame ya Jesu ni urathi wa Ngai ndigano nyita riu ri nyambe ngwire he kaundu hathiaga uguo uhoro ucio wigie thakame nigetha tuingire uhoro uyu wa tugerie kuhutia bado hau uguo tondu nima God is not author of confusion nima uguo niguo uguo niguo kuri na he kiugo ndagwetete ni nguka hari thini wa hari kuguririo ni tugucoka haria njuri atiriri mudu ehia no arutaga ngodu ni mudu ucio wehia wathire atia ngai agikorwo nu niwe waruta nigetha acokere ni kana twanyitana unyite wega kai no arutagirwo ngodu iyo ni mudu ndaga no ari mudu arutaga karutira u muthijiri ngai igathie kuyu igogona ruri gathie kuyu kui ngai na ru hakinya ate ngai ndu ni waruta igogona na ri guthie kuyu ndiga ndigana no anyitore ndiro ndiroria etari ri unyite wega gitumi kya Jesu gukua eti ugwa ndo moigaga
gitumi kia Jesu akue nigetha asir ciugo iria ririe situike wa situike situike githambia gikani tulanyita nitanyita nigetha ciugo iria Jesu aririe ituike cia guthambia I agisir na thakame kogwe Jesu dakwire ni undu waku unyite wega dakwire ni undu wa andu gitumi kia mbere akwire ni undu ciugo iria ituike cia guthambia wetikira kogo dura connect na Jesu o u ati utekwenda ati ugiriru na kugo mahuthini ati ukare ati uko uka kwe Jesu dukare niwe wetikirai wetikira ciugo iria I niguo reka thia niguo ra connect na Jesu kogo wetikira ciugo iria ri niguo iria atuika activated ehe thini wa niguo ra kamera atuika activated tondu tha kamera ya ikuwetwo ni ciugo cia Jesu igana twa nyindana ti tha kamera itheragia mehia nego siete gwetekera thakame yo niko konfamira konfam sugire cia Jesu iguthambie tondu atiriri niki thakame ni tondu watho ini dut ugithoma maundu mara wi 10 na gwanjai hera igu atiriri mutikarie mutikarege indo sina thakame ni ndamuhe thakame itwike ya horo hiyo koguo kuringana na watho wa Ngai uri Ngai atwite okiambiriria thakame ni huthukaga na horo na horo hiyo na tondu haho muthi twina thakame ni rona thakame ya Jesu handu thakame no I Jesu ru ni uri ni kibina kyo kya Jesu oira ni uira wa Jesu ni koko ru ni hau ni bara yakwa yumagira hau ni okondo ni na uira Jesu we nake ku nduri ni gano nyitha ona kuga ni no korona uira ati nduri na uira no ina thakame thakame ukari handu ikiritwo kabeceni tugathi tugetwo fokaga tukiumaga kari handu karuira therera thakame yo iratwi iroywo yo kuoyo hari ugwo ni kiri tumaga Jesu thakame ya Jesu twike ni jigu ngino muthi igana nyita ni tondu yo yo ikiyirwo ciugo ini okay ciugo icio ni active ngino muthi neguo neguo Sugo icio ni turumagirira no sugo cia Jesu tuturumagirira tuturumagirira uria Jesu oigire no ko ni turugamagirira I ndungigacemania na andu barabara marahoya manirire na Jesu ni agiririe ndungigacemania angikorwo ni turumagirira sugo cia Jesu itura riri tuthi rutingiri na kanitha igiri ringiri na kanitha imwe koguo angikorwo wona kwina kanitha igiri ithatu inya ithano ikumi nikuonania Jesu ndahunjagio na ugakora thiriri thina ru munene ugakora kanitha ituge yumiti ha ngina oro kou na ina andu atano ko kanitha yo I gutiri ne ngi tondu yo ni njihuru ndikano nyita na ngiuga kanitha ugu ati ni nyingi ni kuuga thiriri kwa muhiano we ni uguka kanitha nyu ni giragio na itu ni giragia kanitha nyu ni giragio na ya ngania ni giragia ni giragia ena no ndigiragia kugo niguo niguo ndiruga ni kanitha nyingi tondu okoro cio the ona goro ni nyingi magana matano I itura riri na cirauga kindu kimwe I itiri na the itiri na the na no fata ti riri mugiko mutiga gikoro ningi hena andu tondu ni ha okoro tari rumena hena andu eri ati mehingagira ati andu atatu ati ma me kanitha ya otofati okoro twina gitungano nikyo gitagwo gitungano kiamure gitungano ni tucemanie niĩ nawe nawe na ũcio ũngĩ rĩu ĩngĩ ihũra ĩitha twaramie kana hakorwo na ĩngĩ na hau nĩgetha okorwo he mũndũ ũrauma hanene akaga gũka gũkũ agatiga gũthiĩ kũnene ũcio nĩguo mũtaratara wa Jesu koguo na tiguo twĩkaga ũrakora gũkũ nĩ kũhunjia marahunjia gũkũ nĩ kĩ mareka gũkũ nĩ kũina maraina gũkũ nĩ kũhoya gũkũ nĩ hĩndĩ ya ũira harambĩ na ũbarũri ũngĩ ũkoretwo kanitha arabu rĩngĩ ngĩ ngai ũbori ũngĩ ũkoretwo wĩ ho wa andũ atĩ gũkorwo nĩ kwĩrwo nĩ Jesu kwenderio Jesu tondũ Jesu nĩ kwendio endagio o mũthenya sandi kwĩna harambĩ maũndũ marũrũ marĩkũ maumire kũ ngai ekunyagĩrwo na rĩĩtwa rĩa ngai na rĩĩtwa rĩa ngai na ũmenye atĩrĩrĩ indo iria tarĩu reke ngwĩre nĩ ũkũigua kanitha kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndũbe ndũbatiĩ kũruta koini ũngĩona ciringi magana manano manano ĩ kũringana na watho wa Ngai ũbatiĩ kũruta ciringi cigana ciringi ĩite na rĩu ĩite hatirĩ na koini ĩ na rĩu mũndũ wa mũhunjia kwĩra we nĩwe Ngai we nĩwe wathanĩte Ngai arauga ũrute ĩite mũhunjia kwĩra kĩndũ ũkũruta ĩite tondũ gũkũ ndũkũruta na ũthĩ gũkũ kũruta gwo na ũthĩ
Digaro nyita du hari ha. Tureheria. Tureheria he ndagwiria tiriri. No no ngigira ngari ni ukoreto form. Ugwiciria ngari yo ina muroto wa gukua ndo ingi kana nini. Aingi. No nyita. Ruwi. Kanitha koigirwo to form. Above the capacity. No nyita. Kando koigukite uguo gitigiti uguo I. Koigirwo ga form. Ate ya no ka henderia tiriri asa. Jigite ga form no no muikare muriri. Asa. Muiwa ga form ni getha akindire andu. Digaro nyita tondu ga form ni gego kuwa ndu ingi ukira mundu umwe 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 riu ri toy goro turamomorero ro irigo ni getha tuforwo guko ni guforwo uyu ni uici u ni uici ihurite mathaba huini ati o muthenya fundraising o muthenya ati kiriaga wa mitha ati arabi arabi maudu macio mothe ugo ti metikirie kindu kiria gitikiritio ni gucujuge 10 kindu giothe ungiruta makirie ma hau ni kuyendera ti watho tu ya tiba ati ukagwa tiriri ati ni mutu mutwireire o mundu arute ngiri 10 ngiri 10 ngiri 10 ati ya no ku ati ni jona ngiri 10 ndure wahutia na guoko we na gathimu ta gaka no ni rastri ni ni getho tware eh thimu yaku ni guo gicicio andure ngira ya dio gutheka durite ati mona ndare heiro sukuru eh je ndango sukuru ni njega no mona ati ndare heiro sukuru undu ria ubati gwika wa mbere sukuru ti njega ni sukuru ndiko wi njega niki ni ni baita ye ni ndete kuita ndete kuita jiri to niku toro sukuru niki ari ndi ndame te sukuru na gora he ni be sukuru he mundu wi itaga ni ndu gwato waro te ni arega gwato waro wewe nda kuita ni tondu ni twariro he ndaiguite ubango ni gutwaro riu ndathomire ndiathire sukuru ndiathire ndathire o ici ciakiria ici ici mundu ataga guthie ire nduku kiria tia guti doge to matwanirire no ndi ura andu mamenya ni kito I guthoma fia bo tia bo ka u ndaiguire ke ku ndamenete ndamenete sukuru ino na ni ke nguire no na ku igi kugirwo te te so sukuru ni no joge sukuru sukuru ta ke ni na wiki utamenyete itai itari twitikite mu ndakura ingithari ingire ingire njira ciothe ingire njira ciothe ire huwe o de nari de leu kwa na to tutithia sukuru arafu dio I dio I sukuru ti njega na ni turi ukawa babe tu muturire waku abo dige dio I sukuru ti njega nie nie dio I koru mo ni ndari na kuru gai ora hau ndathire ndingiathire ndingiathire ngire no na thaici uguo no uguo andu makoro na wanati ungicoka mwana ungika ati maingithoma I ye ndingithigire na thari ndingithigire ngire na thari ndingithie he na history gie sukuru na turi uka twari tondu sukuru ni ni hutanitie na usaitani kaudo ke lucia la siakuitido dikiriria dikiriria ona kuma bodigiria ona kuma na thari wothi yoguo kindu gina 6 sukuru fondi ufundithagio ma ufundithagio ma abotige ne mwana wa wanu athomithagio athia mwana mwana wanu athomithagio atiriri Adamu ni wobiru menawa na niyo maciarite andu ari othe methi mwana wa wanu athomithagio guo 2-3 wakinya 6 yoga tuiga mundu umire kwi nugu no no rumite ngai kuma hedio direct ni waruma ngai the science revolution ndu ndi yoga tiriri ni hau already already ni na tariri wa ba gufundithio manegetha riu ikorwo ni mwena waku riu ni na your case nigetha case ikorwo yaku na we ni waku ni werirwo ma ucoko kirwo maheni ukiona maheni ni mo mega unyite wega andu ari moga gutire ngai ni andu ari athomu ayo gutire ndu ngikora ati mundu ati ndathire sukuru ati uga gutire ngai ukora riu mundu ari university ko I ogo kai te moko e gire to bavi dira gina mani yona ne mundu rume ara kuga goda kuga god is ya god that's god that's god that's god the god that's god akari wathe ati ka ne kuri ngai ukajeru isi isi sikoro ngai isi isi sikoro na ndu aria mundu agu ati ni atho ni athoma gukagia unyite wega he kiugo ndirandikeirwo mundu ucio ni ni arenda kwira ati
ati gaitu wa confusion yethikiririe confusion yora uma atiriri kiti ni woka werwo ABCD werwo e gayeso kya tumane auge nieti ni ndiro yire ni no gutuganirwo hau no thina rokira anyita kana duke oheyo report wirwo atiriri nuso uga atiriri taru ngiuka guku uguo mundu gya kuhurira thimu ati hehe nuso ni aramutino so ni aramutino ona thimu yake ni ratwira ati atukuhurire amwire daro daroka jigaragite leka taithano we nuri kirie ndi hawa ni wa ndi hage ingira no gutukaniro rigwo no ruso uri anderwo ru story ya thio guo niguo irehaga ki ni kanwa nyita confusion hari ukagira nima yai nima ikore maheni kana maheni makorema rugi farwa ki koro gukia mundu atiriri ru umenye hasa no henanirie ni kanwa nyita na ni ufati kumenya atiriri uku ihoka ndumiriri yau kana ndiroka ni ndirakwira ndi hangi ingira kana ucio kumwi ukwirite utue matua maku ruwe ni hanu ukumenya ufatie gwika thia taru kwa muhiano ru tucoke bibilia ini ngai akiuga ndugeke ona ni ndiraga andu ngai akiuga na ngai akiuga ni ona masharti maria ngai heanite tutikana garare uria turikaga kiti ngai akiheana ndaguririe na gukokire literally juga dia ndamu ikagio na nona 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 literally tikuguria ucoke igwe atiriri he mundu waguririo ru arauga asa ngai araugire atiriri ni mundu ucio ekobidi ru to muteme yani tikwenda gwitu tukwenda tukobidi to muteme na vanga ini ni nona gakwire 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 ni guru ucio tugucoka hari uguo he tondu eni ndanyita ciuririe irorio hari uguo Ayahudi eni arya makona watho arya mahoyagwo watho ucio ucio magutemaga ti eru na ki ti eru ati muhitani uguo na ciugo ucio gutemaga na banga kiama thi wate mu uguo karengwo Ayahudi arya Israeli ni magutemaga fiyo magutemaga kiama kwanja kuga ati no no ngiuka kuheana ti ngai arakuguririe opposite ya uria aheanite direct no no uirama ye gaburi kau ni gaburi weja ugutire kakara yani tu hore kakara riu ni ukumenya kakara ti ni kuri kakara no ndoke kumera ndugikorwo wi thini wa wanje kuhe kakara yo na thini wa uyaudi gutire gwitikia ni kumenya ni umenye kana utige no horo iku we ndo ndo bari tuhagirwo na nikyo urenye thiriri gutire horo wa gwitikia ni umenye kana utige no horo iku no umenye wa ni warie ni warie uri uramenya kana utige utiri horo ati uri ci uria no no gi uri ci uria nje kuga atiriri ni no ci uria ukuragi atiriri na nikio aya undi matai withikaga makanja kuga ati no makuga ati ni mwamiti ngoro no no guo uhea ni uhoro uri ci uria ugi atiriri no no gi kurwi na roho wa ngai no nyite ehi utiri kia roho no werethere tondu ngai giukai ndokire na roho unyite wega ngai ndokire ati kiwerethera kiroho aheanire litirari koguo e matira expect okay what contradict uria ngai ugite litirari ono ngi koroki mamwaki no ngicenjania Israeli uge Kenya Kenya thi Israeli no rehe contradiction no uria ngai ugite litirari o bado ni watemu ona wigite kia makinde ni oguo ono ngirioki andu atano makwite tene we we bado darodo mariri tondu umwe undu utathoma hiri kiria ithatu ithatu kwa jiemwe Johana Johana ithatu babie mwe na riri kwani mundu athiritu ya afarisai wetagwo Nikodemu na ari munene wa Ayahudi ucio agithie kwa Jesu utuko akimwira rabi nitoi we uri murutani umite kwa Ngai kinyi hau atania kithia thia nitoi ndigithie kwa nioi nioi koguo ni itho umenye kana utige na ndeto iriku gutiri horo wa gwitikia gwitikia guo kana kakara nikio hara rehe thina na nigetha umenye gwitikia guo kana kakara i eti mundu cio ndauga guo Jesu akiaria na Ayahudi ta thikiriria umenye
umenye thaici uguo I thina uri urokara I andu ara turaria nao I ni metikitie ngai tanyita ndara twina macwaria nao metikitie Jesu ni metikitie ngai tameke ndirire andu ucio ni waganu ngai ni kuhitha urenda ku tia kuhitha tia kuhitha kuwitikio kuwitikia ngai ni kuhitha waganu ini tathoma Jesu tathoma ino Jesu arenda tweke athia Johana Johana 17 ndo unaona jemo gina ithatu Johana 17 twambiririe imwe gina ithatu Jesu ni oigire maundu macio agicoka agitira maitho akirora iguru akiuga atiriri awa higo ni nginyu gocithia muruguo nigetha muruguo nake akugocithie kuringana na uria wamuheire hinya wagwatha andu othe niguo aria othe umuhete amahe muwe watene na tene kwa tiriri Jesu na ngai no heaga andu andu ni Jesu thoma wega thoma igiri kuringana na uria wamuheire hinya akejokere Jesu ni oigire maundu macio agicoka agitira maitho akirora iguru akiuga atiri awa higo ni nginyu gocithia muruguo nigetha muruguo nake akugocithie kuringana na uria wamuheire hinya wagwatha andu othe niguo aria othe umuhete amahe muoyo wa tene na tene ni ithe ni uheaga Jesu andu rugi ni andu aria othe metikithie Jesu matiage matianeanirwo ni ithe mokire direct kwi Jesu kugu yothe gakorwo imeitu oh ligana thonyita tondu no ukineana ni ngai ngai ni akorwo agukunyangite ndwacoke gutharia ndwacoke kuiya nugithi kwi Jesu uyu urathi gutherio kuri urehitie tene kikana ndu ronyita bega straight bega Jesu tu uroka kukwira ndukaiye Jesu uroka kukwira ndukaci wira wake Jesu tu wira wake Jesu uroka kuguthambia Jesu ndoroka kukwira ndukaoragane uroka kukwira ndu ndukacoke kurumana kwoguo kwirwo kuragane weri tu tene Jesu mutanonana Jesu ndoroka kukwira ndugatharie Jesu aroka gukwira ndukarore mundu umumi uguo maitho thutha uguo umwiririe niguo koguo kwirwo guthalia weritwo ki tene ni ithe weritwo tene ndio kanwa nyita eh yati hoto guthomaga ni hari uhoro ukagongi eh iko ithatu haya naguo muwe wa tene na tene ni atiri ni makumenye we ngai uri umwe wa ma na mamenye uri we rekei we rekirie na mamenye uri warekirie na niwe Jesu Kristo kukwega thia auga mwe wa tena tena ni gwitikia e ni gwitikia na gumwe wa tena na tena ni atiri ni makumenye we ngai ni gumumenya kumenya na gwitikia ni ki kinene ni kumenya taru kwa muhiano producer wito tu na ke ha ha eh wago kuita kuita wago kuita kuita idyllic idyllic ara ni kumenya ramenya tu idyllic kana ni gwitikia ni kumenya ni andu aria tutigire ni gwitikia maretikia twi gu to ma hota gukorwo ni tuhurire gacumu ka ni tumire ii wa hota gukwirwo ni mu ni ndiretikia andu ri urauma ii ni undu no riri uria wi cua ni uyu twi gu twi guku ndigana twanyitana ndiri ukanona uzito uzito wa kumenya na nikio iguaga atiriri andu aria moi ngai wao wega ni mekaga meke maundu maki manene andu aria meke moi na ndo ndaci uwa ndo ni kumenya ngai kana gwitikia ni gwitikia ni twakorwo ndo ruwe utiganu ni atiriri mundu wa gwitikia I no kuga ni kure ngai matini uguo no mundu ria uwi ngai I ni ria ufuataga mitaratara ya ngai ugite mundu ria ufuataga mitaratara ya ngai ti gwitikia tikia ni kumenya menyaga na niko niko demu hari uga niko dema auga atia ni tui ame niki gituma amenye Jesu handu amwitikie ni tondu maundu maria oi already Nikodemu ni murute ni ngai unyite wega nikio amenya Jesu Jesu da nathi ku mwiringiriria ati uka kitiki asa already ni amenya Jesu tondu already ni murute nu ni murute ni ngai riu tukiruta na maundu macio wega kahora ai na he mundu ana ikuru itagwo nga nga kahe nga kahe tiarajirie ti ngugeithie muno ndiguo Eh, ngiwara jeri ngugeithie muno ndaga. Nitageithika. Tukiruta na maundu mayo uwo I. Andu monaga. Ni thitura rahe confusion I. No ni tondu atiriri, ni merakora maheni. Already
already ukunywete mayo kauga ni njohi ndutu kana njohi original ruwe ukubona ndutura gukuhingisa ni unire ndutu kuhire ndutura kuhingisa tatariri ukirehwo divei twarehwo divei andu makinywa iria yasokire guthondeku ni Jesu wi iria ri njega andu matiagire na hango na confusion ikari iyo ni yumaku kimo kwabite kuiga muko hithite niki muko hithite niki ndia twambire twahuna igano nyita guka gukuiguithia kindu uturite uhenetio tikiyo I hau ni hoki hau ni hothe ni urokira riu ri andu ni moi wega God is not author of confusion na author of confusion ni Satani manyita ndeda tiriri turore kaundu kanini a confusion ni kanini data to data tuthome data tuthome data tuthomere ifuku ya ndathomera koninitho koninitho 10 komine mwabere komine mwe kana ikoni komi kana komine ndathomera ikoni nguthoma ni tukuiwa kana koninitho wabere sigana 10 tajiemu haya amurere ari wa ithe witu ndikwenda mwage kumenya ati maithe maitu ari atene othe maikaraga mahumbeirwo ne iturirya na magituikania othe maini mairia ririria othe magigituika ta mu mukifataritio ni mugonja ni kireta gwatia ni ikomine mutigire ikomine ikomine mwe kwani ndo ikomine mwe ni draw ya notes wona jikarite haha haya akorini tho wabere ikomine mwe akorini tho ikomine mwe wabere ikomine mwe nitiguo haya inywei inywe twikai akwigerekanagia nanie o ta uria nie nanie ndigerekanagia na Kristo kogwa tiriri dana tutuma direct we Kristo wabere nyite wega atwira twigerekanie nake we nie kwigerekania na Kristo okay ndikona nyita kogwa tiriri ungia gwika uchunguzi wega no korwe ndaregerekania mundu angikwira ugwo kindu kia mbere no kore mundu ucio I ndaregerekania noguo ni akwirire no ni he kindu arakuhitha na kongiregerekania na Kristo ndana umenda na kwira uthi street kwi Kristo ugerekania nake ugere kuriwe agwo ugere kuyu wiwe ndigano nyita ndina mbere haya inywe twikai akwigerekania nanie o ta uria nie nanie ndigerekanagia na Kristo ni ndakimu ni ndakimugatha ni ndakimugatha ni undu wa uria ni ndakimugatha ni undu wa uria mudirikanaga maundu-ini mothe na mugatura murumetie irira o uria ndamuheire cio koguo marumagirira yiko asi cio cio rauga cio cio rauga ti cia Kristo ti cia Kristo asa okay we awire koguo we ni heanite irira no ciake no ni arauga we akimera ni ciau ni cia Kristo no ni cia rauga ni ciau ni ciake no ni atutirutite kuyu kuyu Kristo ni tuthie na mbere no ni ngwenda mumenye atiri ati mutwe wa mundu murume o wothe niwe Kristo na mutwe wa mundu waja niwe mundu murume mutwe wa mundu murume niguo Kristo no wa mundu waja niguo mundu murume ona mutwe wa Kristo niwe Ngai mundu murume o wothe ukuhoya Ngai kana akaratha uhoro ekirite kindu mutwe ri niguconora ego sonorithia mutwe wake ya rujikite uguo riu gatatene ja sonorithia Kristo ti na mbere ona ti Kristo ni memo na mutwe wake eh nake mundu waja o wothe ukuhoya Ngai kana karatha uhoro atehumbeire mutwe ni gucanura gucanurithia mutwe wake koguo yo thibonyite wega mundu waja koguo ikuringana hau mundu waja I ni afatie kwehumbira eh agikatia akiratha akikatia agiratha abohi gei fukure abohi gei va chapter 14 ifukure
Nuka hige fiyo. Chapter 14. Lelo dhome dhate 4. Haya. Atumia ri. Mari ciungano ini cia kanitha. No mekagire. No. No me. No mekiragire. Amugo tingiheanwo rutha maragie. Wega no maikarage mari agwathwo. O ta uria watho onaguo utuite. Na menda kurutwo undu ni moragie athuri ao ene kwao mici. Niguo. Ya ni ri muthuri. Hasa. Ugikate. Hatire. Uguria u. Ni ha guthia na mbere ati. Ugirie yani tukanitha no atuka warie. Kanitha ni ratuka warie. No atuka ni fatie kwali. Hasa ti amu mutumia angiaria kigongo kiungano ini gya kanitha uguo watueka undu ugusonora andu. Atiriri coka hare uguo. Hare ukinyitie. Mutumia ratuika arathekete atia. Tuma ha ireveni. Haha. Mudu waja angikoro ndekuhumbira mutwe ri. Nake ithano nake mundu waja ni ithano nake mundu waja owothe ukuhoya ngai kana akaratha uhoro atehumbire mutwe no gusonora egusonorithia mutwe wake ngori atiriri hau akuratha ni araria kana araria ni araria that's confusion hara bere akireki lunindira nindira igwo guo asa taruruwe ekurathira ku ukuratha murathagira na guko mahutini kana kana kiongona ini iongona ini no hari akirwa kire ruhani erwa kire na haha erwa akiratha ehumbire aha fate wika the eh leo sie kinya hau mundu ekaga ate ruwe ndauga ndi athomo gu ni ndu ariri he ndu mareciria ni ndira he confusion confusion yo riho ni ndiroka ko ndiroka kurwa nayo ni ndiroka kurwa na confusion ni mundu ugeciragie ndoka ku ni ndoka kurehe Ade to mudu do ire ade ko una riu e to ni ni diri yui riu dari thoma ko ni ndira ri ni ndare ka ni ru ni guo ade ke ni guo ta bahuti joeri huti joeri ni geta tutaithura ni mandi ko macio meri huti joeri thoma joeri fukuri joeri joeri igiri joeri to die Eh, ni tu adik pun ni. Eh, di loga, loga berhami. Cepat di kiri. Aku ni bayi boy nak kira, ejero ni kagak di. Ni korang ko, mata di manita ni temu nak korang tu itu ni niu, nak doro nak kira. Ini emu, aku tu fiji tu ni tu korang tu hidup aku kata kata ini. Eh, tu tu ni tu fiji tu ni ni tu ajo. Tutitugu yani tidugu alafu bible ino ndegete giko gatugu ha Joeli ino ndithomera igire 28 Joeli igire 28 na ni gugakinya atiri ati thutho wa maundu macio ni ngaitiriria andu othe roho wakwa nao ario anyu na airitu anyu ni makarathaga mohoro na wathuri anyu marotage iroto ona anake anyu monage cioneki ona ningi matukuine oro macio ni ngaitiriria ndungata cia arume ona cia airitu roho wakwa ona cio na ni ngonania moriro iguru matuine ona thino koguo e hau hena rutha mura mundu wa jarie haha yatiero haheru mundu wa jani ena rutha rwako aria to ni ngaitiriria roho arathage kana egwitiririo erathire nasa Ithia ndu rarathira. Kogwe na rutha rokoria ka ndare na rutha. Kurathini. Ena rutha. No hai handu twerwa ati akiratha ehumbire acoke erwa kireki. To ni gusonorithia ndu. Na mundu ucio raratha I aha na athia. Karuwe kwa muhiano andu ria ona mararwa na ni I. Andu ria marwa na ni uguo I. Ni andu already ungeitugo wikara thi uguo na mungikinya uguo morite. Thomera riri. Thomera ifuku ya Timothy. Timothy igire nyanya Timothy
timu thi wa mbere ngi kadike mu thi na guku mbere fi ini na ku Todo wa Timotheo wa mbere igiri nyanya todo wa uguo ri ngwenda ati kundu guothe urenda ucio ii ngwenda ati kundu guothe arume mahoithagia kundu guothe ii ario makioaga moko matheru na iguru hatari na marakara ona kana ngarari ningi no taguo ngwenda ati andu anja mege magie na nguo itari cia mwionanio mena thoni na uge wa ngoro matikana matikanege mie na kurama njwiri kana dhahafu kana ruru kana nguo iria igoro muno no nimege magie na cieko cia uthingu uguo niguo wagireire andu anja aria he wajuri atiriri metuaga ati ngai wajuri atiriri he wajuri atiriri ati maturamu kujire Jesu tuwa andu aria athini yani ni andu aria athini tuwa andu aria togwe tuwa jene ri kana kinjira uguo niguo hau ni ho murero ati mutigekira nguo cia goro Nero, na do mau gua, na no gua, no fatia ko hoi dia, nia duri, a duri a deli, e mo eta mo ko ne gua, na duwe, nio ko ramo tumia, ake hura, giu ga kwena confusion, niti ni derare he, nio ko ramo tumia ake hura, na nia hoi da gia, no ko riga na ma di koma ma di ke to ha o gua, na fatia gua ga dia, na fatia ko hoi dia, giu ga ku gua gua, no na duwe te deli, ta de gehe mo duwe o mete hau. Ogia akorwa athomete hangi na hatiratwara na hothe riu nikio confusion yikora guku riu ngagia thina atiriri ndi ndiroka guthoma guothe ndoka guthoma guothe hey ngiro ni ndiraingisa andu no ni atiriri andu mathomaga handu hamwe haha hamwe gatiga gukinyia hari hangi eh taru kwa muhiano mudo hikaga niki kana kuigania ni Negeta magi guatane na mutumia wake. Ee niki uthucio umanite nako. Na kuigai. Umanite na kuigai. Nigi kwira ati mundu ahika tariu yake kwira ngikorwo ina muthuri e akwira ati ni ndakuhikirie nigetha ndige kumira e. Ndicio no igwa gukenethie. Asa kutondu guga ni gukuthira kuhuthira. Wahikirie uthire. Aku mugiba. Ngikorira koninitho. Coka koninitho. Ngikorira koninitho. Mhm. Koninitho ta thomera mugwanja. Oye, chapter 7. Chapter 7? Verse. Esa da yemwe. Na riu ri. Ha uhoro wa maundu maria mwanya ndikeire. Marwa ni undu wa muri. Uria ungicokia, uria ngugicokia ni atiri. Ni wega mundu murume angitura atekuhutania na mundu wanja. Atiriri. Ni wega. Mundu murume angitura atekuhutania na ki na mundu wanja yendaga atia tuhutania ga tutikahutanie yendaga atia tuhutanie o arakiuga maoni make we mwene ndigithie na mbere thie na mbere riu itiguo na tondu wa uria gutuire kuhuragwo maraya ri ni kaba o mundu murume agie na mutumia wake mwene nake o mundu waja agie na muthuri wake mwene niguo abokinyi hau yetomikia mundu uyu akiheana araheana gitomikia kuhigania niki nda tutigotiga kona umara eh tikonda kwa ngai na tiwendo ndiga no nyitha he ni ndiro igwo uguo tiwe no aina kinyaniriri ti imagine ti ni ni ndo ni ndiri hura umara niki unda kuhikiri kora kuhikiri ni kana ure iwe ndakuhikirie ndiye kuhiya hiyaga kai haugithe mutumia ndegukeigua kihuthika uru ehe akiriguo niguo kuri thikiriria ta thikiriria ta thina mbere thoma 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 na nikirekaniro giki gitugaidaga thina mbere aya aha nake o mundu ajagi na muthuri wake mwene mundu murume ni ahingagirie mutumia wake fata wake
mutumia nake hotagu aingagirie muthuriwe mutumia ndangihota kwiyathagira mwiri wake mwene tiga muthuriwe muthuri nake hotagu ndangihota kwiyathagira mwiri wake mwene tiga mutumia wake tiga kuimana thengia riria mungikorwo murikaniire mwike uguo ihinda ni uguo ihinda nigetha mutigia nigetha mugiage na hingo ya kuhoya Ngai na mugacoka guikarania niguo Saitani ndakae kumugeria tondu nidirikana mwiretu ungi ati akero ni muhunji atiriri ehe ni ndiraga ni ndirakwenda akoiga nidiroira athomeirwo ha kiro ndubatie kumana tigo riria mwi mahoyaini ini muthuri waku ndugithikiririe abonyite wega pointi hari eri ndubatie kumana tigarira mwi mahoyaini koguo gutiri hindi yothe ubatie kumana that is the point ndigaro nyi tore doiga na ni uru mudru me guthengera mutumia akiura according to the book of Leviticus ona kina gina ezekiri ne ugiete ugo 22 atane kyo gaya rumete bururi akihana gitumi kiria gitumite arume bururi ati ku kwanyu ni kuri andu ma makoma na atumia me ihinda ini ria gai ndiyo nyida na ruha hano na ngane toero ati tigo riria e mugiro ni heru uguo watho kihana riria mutangihutania I riria murathi handu hatheru unyita wega riria muguthi handu hatheru kana riria e mugiro watho ni uheanite street uguo na ruha haheru aria riria mwimahoe mwimahoe dina mbere koguo I aja ni cioka igiri kana tiroka ni cioka igiri dina mbere haya tigai kuimana thengia riria mungikorwo murikaniire mwike uguo ihinda nigetha mugiage na hingo ya kuhoya Ngai na mugacoka guikarania niguo Saitani ndakae kumugeria tondu wa uria muremaguo ni kwigiririria no riri maundu macio ndamuiga tari rutha nguheana maundu macio ndamuiga tari rutha nguheana koguo noigwa mundu akiaria araria e binafsi niwe niwe ndarauga ni niguo nderwo niwe mwene araria we tigwathana gwathana no uria ingienda ri ni kava andu othe maikare ta uria ni mwene ndari koguo arenda andu maikare tau take kana ta Kristo take kana marenda andu maikare ta watho kana to marenda ikare ta we ikaraga atia ndari nginya mutumia koguo arenda tu ikarage atia mutari thi na mbere koguo wa mbere yinta wega uri ni hore confusion irokira confusion iroka atiriri hari ne ugire tu tuhikanie thikiria no uhikanie asoke gya tiriri no ni ukoro ni ndorio I kafogi ikara atia kafogi ikara we wiki ni wei kafogi ikara tani na wei ikara wiki no nyita koguo atiriri hari ni egua koguo ni gukoro kwina andu me kuhikania ni getha ndukahure umaraya umenye gitumi kio kya kuhikania na hena ngime kwenda guikara take tuna group sigana hau andu me kindu kimo hau koguo I no amachanganya yoyo thi na mbere ngera uigurage na riandiko riu guthomete ni getha turikie so tuhuti hanini riu uguo confusion no ri aingi ndari ni kava andu othe maikare ta uria nie mwene ndari andu othe ko to ikare gutire horo wa guciarana uri ciaro ni rwakinya muthi by the way au andu othe kana andu amwe ni kava andu othe maikare ta uria nie mwene ndari no riri o mundu akoragwo akoragwo ena kiheo giake kiumbe ahetwo ni Ngai kiumanite na wega wake umwaka heo u na uria ungi u andu aria matari na atumia ao ona atumia aria andigwa ri acio ngumera atiri mangiikara o ta uria nie njikaraga uguo wa magirira no mangikorwo matingihota gutura o megira gereria ri o megira gereria ri kuhikania ni makihikanie na kuhika ni mahike na kava kuhikania kuri guikara makihia hiaga abotige kogeto migia kuhikania niki
ndaga ikare gikaga thu akihia hiaga thikiriria hagage ne hagia thina ungi ni aruga atiriri mutumia I endage kethia kafa aikare take nigu ne nathia gi nathia kigayaga andu okoro wi wandigwo yu uria wi nake I ikara ikara uguo yani yani darahena aja straight ikaiyo ndina aja straight ndarauga atumia ndigwa hikai arauga hikai kana muiki no mugikara wi ni we no wega I kwanja ngauga hau ha mugikara niguo wega niwe kugwa rahena aja sigana sigana igiri wahe waje igiri ugika thia ni uhike ni kana nduka hike tathie na mbere no riri andu aria marikitie kuhikania kana kuhikari acio ni gwatha ndamatha na tinie ni mwathani ugwathano hau ni wathoini na mbere ni na mbere haya ate mutumia ndakana tigane na muthuriwe no angikorwo atiganite nake ri iguwe no he waje ngi ningi eh ndakana tigane no angikorwo o ndio ndakana tigane ucio wa gutigana aumite ku auma ku ndi na mbere no angikorwo atiganite nake ri ni ikare ate kuhikio ni mundu ungi kana agicoke kuiguana na muthuriwe ningi ate muthuri ndakana ingate mutumia wake Daru agiko de koigata I uyu mutige kuma ku. Ni hari. Hehe. Kuwa nathia henete aja igiri. Arageria. Aramake sure aja igiri ni seingira. Ni na mbere. Very confident. Ndo tirathoma tiative kuringi turathoma. Turathoma uguo. Thoma orio. Ni na mbere. Aya. No andu aria angi ngumera atiri. Na ni nie ngwirana. Ti mwathani. Hau ruguru ni ogwa riu ndingina. Ni maundu maya ma hau ndirauga ti mwathani ni nie. Ngwa ni we mwene. No menye mani mo mahigagio. Na ni nie ngwirana ti mwathani ati muru wa ithe witu o uriku angikorwo ari na mutumia utetikitie nake mutumia ucio akorwo nie gwitikira guturania nake ni atige kumuingata onake mutumia uria wakorwo ari na muthuri utetikitie nake muthuri ucio atuike ni egwitikira guturania nake ri ni atige gutigana na muthuriwe ni gukorwo mundu murume uria utetikitie ni amuragwo agatuo mutheru ni undu wa uria manyitaine na mutumia wake nake mutumia uria utetikitie ni amuragwo agatuo mutheru ni undu wa uria manyitaine na mundu ucio muru wa ithe witu abotige ate kogwo ei muthuri agikorwo mwega ei mutumia wake ni akona muoyo kana mutumia agikorwo mwega ei muthuri wake ni akona muoyo uguo niguo arenda kuga ona ko muthuri timwe timwe agikorwo wei mwega ei na muthuri waku ni muruta ki ni akona muoyo ni undu waku niguo niguo uguo ei na uguo ni possible kana mundu agakuga mutharaba wake mundu ni wake muti wake wa kwambiru o mundu muti wake wa kwambiru thina mbere haya kungikorwo ti uguo ri ciana cianyu cia gukorwo itari theru no riri riu ni theru no ningi ucio utetikitie angienda gwithiira ri ni ethiire we koguo ni arerwo no mature nake na noko no matigane ii niguo ni mahe rutho maita meri ii koguo aja ni ni ndirare he aja icio igiri igiri kana ni uroiga aruga tiri no maturanie no angienda guthie no athi ko hatiri yani gutiri watho aheana ka ikaiyo na ni uguo arathi aheanite I arani arenda kuonia thiriri ni areka thia o mundu we sawa hari ari hatiri mundu hithithie by the way o hari ori bi sawa ko ni utigarita na muthuru waku bi sawa ngikorwo ni utigane ndutigito wi sawa ngikorwo wi kihiko ini wi sawa ko ni urenda kuma umuthi wi sawa kundu guo kundu guo kurathi kuigana ni ti uguo gugathi kwagirite ina uguo ndu menda Ado meda ko gu. Eh. Aya. Tumako. Kedo ma kedo da 13-14? No 15. No nige ucio utetikitie angienda gwithiira ri ni athiire. Thiini wa uhoro ta ucio muru wa ithe witu kana muri wa ithe witu ti muohe ta ngombo. No riri Ngai atwetire tuturanagie na thayu. Tondu we mutumia uyu ri
ukiwe atia kana waya kuhonokithia muthuri guo kana we nawe muthuri uyu ri ukiwe atia kana waya kuhonokithia mutumia waku 50-50 ee no riri uhoro o uria mothani agaire omundu omundu ature naguo o uria ari naguo riria etirwo ni ngai no nginya arumagirire naguo aruma nagirire naguo naguo uguo noguo nduaga makanithaini mothe mundu angikorwo etirwo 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 ari morure morue moru morure ni atige gwitua ta mundu utaruite koguo ni toigira riu pati yairua angikorwo mundu etirwo e morue ni atige gwitua ta taruite ehe dinabere na mundu angikorwo etirwo atari morure ucio ni atige kurua koguo atiriri kanithe no irahunjeri uguo i ni gukorwo na ihina nake no the mesawa kana tiguo i matirori ndu ngi tondu rero atiriri ukorwo we ni uruite ti gwitua ta taruite okorwo we Duruete ikara thea ni ndoigo uguo ni atige kurua dina mbere we kogo ku atiriri ni urarehe andu a mithemba yothe kai na ndothe no me atiriri kuringana na Jesu we tubati ukorwo twi gindu giki tubati okorwo ithuothe turoiga tutikarue ithuothe tikakorwo tutikaru oko ithuothe ni turue ni ithuothe turu ani ani mwena wa rume ehe kurua korua ti undu ri bata ona kuo kwaga korua ti undu ri bata undu ria uri bata no kurumia mathani ma ngai na metiriri korua ni mathani ma ngai nema korua ni mathani ni ita korua tiriri korua gutire na bata bata ni kuhuna uhunirio ni ki uhuru ni ri ukarigwo ni ki ndu ri korua bado ni riathani ria ngai koja ni covenant Nanyita usoke yugate nduri fata nduri fata ni kuhingia mathani na mathani ni macio ri ni mwaro igorue thie na mbere okay rugo none haga bado ni haga yukani uguru ndikinyo ni kuligo ni mathani ni kuligo tiri turari ri horo wa mathani mariku ndo ni meko nje kuligo ti mathani maya ni mariku wega no mundu o mundu aikare o ta uria uhoro wake watari hindi iria etiru koguo i ubati uikara uria wokire koguo ubati ugukore utari wikari ndo agiri ni kugaruruka kuligana nake ufati ukathia uria wetire ndithire na mbere thiina mbere ndithire na mbere thiina mbere thiina mbere ongigikorwo hindi iria wetirwo wari ngombori tiga kuria no ningi ungiona njira ya kuma ukomboini nyita wega no wega umenye guri tiriro aheo anje cigana anje igiri angikorwo wetirwo wi ngombo i tiga kuma ukomboini no ngiona gacira u koguo hena andu megukorwo maumite na kuri agi megutura megopo othe ni au megukorwo mari au ni ngai mari agi ndukimwe toru ndumuruwe andothe me andothe ni mekethia othe ni mahingurirwo murango maikaranie thi na mbere ti ndiroiga na ni ndirio nda gutaura kindu ni gukorwo mundu uria wari ngombo hindi iria etirwo atuike wa mwathani atuikite mundu wa mwathani utari ngombo ningi no taguo uria utari ngombo hindi iria etirwo atuikite ngombo ya Kristo ni kugurwo mwagurirwo mugikirutirwo kindu kigoro menyai mwitue ngombo cia andu ariu a ithe witu uria uhoro wa mundu o mundu watarie hindi iria etirwo ri ni aikarage o uguo me hamwe na ngai riu ri ha uhoro ha uhoro wa airitu ndiri na watho wa mwathani wa kuheana no ni kumwira no ni hari na wake ha horo airitu wi ndari na watho wa kuma kwi ngai mwathani ndari na watho kuma kwi ngai no ena ki wake thie na mbere no ni gwika thia ndire na watho wa mwathani wa kuheana no ni kumwira ngumwira uria nie nguona mawoni make ndi mundu oi oigwireirwo tha ni mwathani agagituika wa kwihokeka undu uria gugiciria ungiagirira ti kwagiragirite ni thaiguirirwo kagira thiragere thiragere undu uria gugiciria ungiagirira ni undu wa thina wa matuku maya ni atiri ati wega no mundu aikare o ta uguo atuiri atarie akorwo ni wohanitio na mutumia ri tiga kwenda kuohorwo
Dinabere. Nu reke ko thia na thina atiriri. Nu ndu andu guthoma vasi. Ni twanjia vasi wanu? Eh. Dinabere. Dina ukaga ni ndu wa guthoma vasi. Ndu makaje ku hehe ndu ranyita. Riu ni yu tutaranyita kana yu taranyita uyu. Ni yu taranyita uri aroiga kana ni tutaranyita. Dinabere. Ane o mushu mushu ni yago. Ni da arikie aja. Aheane aja hu hehe. Heje ku heana ru tuhinge. A koro ni wohanitio na mutumia ri. Tiga kwenda kuohorwo. No koro nduri muhanie na mutumia. Tiga gukienda kugia na mutumia. No riri. Ona ungi. Kogu mwana kiigari atia. Uguo. Ona ungi kania ri. Dunehia. Eh, aya iwe ningi. Ah. Ende guithe tiga kugia. Ndige coka kugwa wahingania ndurehia. Riu hasa atia. Ufatiu wika atia hasa. Tiga gukienda kugia na mutumia. Tapo tige tajira fiu fiu kiti wayo. Ufatiu wika atia. Hau. Ona dui. Oyo diriri ndukahiganie no no ngihikanie ndune hiya ndithie na mbere ona muiretu nake angihikania ri angihika ri ndanehia no ninge andu aria marikaraga uguo ni marionaga thina maundu-ini mao make mwiri na nie ndiriri kogu fatai wa kuhikania ri niguo ni unyite wega ni arakure wega fata nigetha riri ndukahia hiyage ukona haga ukaga ha gwikathi eh okaga hygiene service ni verali ri na nie ndenda kugiria mugie naguo niwe niwe auga niwe urenda uria nguga ario ithe witu ni atiri ni ati hingo ni nyihite kuma riu andu aria mena atumia ni maikarage ta matari nao na andu aria mariaga maikarage ta me matekurie aya mariraga maikarage ta matekurira we okoni urari andu igare ta gega thia tatarira na ndu vendu kira gukurira yati atene ya subu ee tige suve we tige suve dina bere na aria ndu vaski eyo ni vasi thate nao aria makenaga maikare ta mategukena nao aria me uguragira indo maikarage ta matagite nacio na aria mahuthagira maundu maguthi maikare ta mateku mahuthira muno nigukorwo mutavarire wathino niguthira urathira no inyuire ndenda muikare mute gutangika ni mihango tabo basi kuligana obi wa ngai na ni turi ugaturutane uhoro wigi urathi thino no no horoga igio guciara na muthuri ikana na mutumia na Jesu akiuga thini wa Mathayo 19 ngeyo bete muthuri na mutumia maikarage tene na tene tiganu ithu twarehire wana ngeyo bete mundu amaturage na gikeno muthuri na mutumia tene na tene ngeyo kiubathi na niwa oka komicokia endaga andu mature gukuthi mena gikeno koguo horoga igio ati maundu ma thino tene maguthira marathira koguo tiga gutindo kihikania ni kuga ati uguo thina mbere no inyuire ndenda muikare mutegutangika ni mihango mundu tahikanitie ahangagira maundu ma mwathani amenyage uria angikenia mwathani mundu tahikanitie ahangagira muhiki kana kiria ma maundu ma mwathani ohe ni woku Kenya kana ni kura kurero thira mbere amenyage uria angikenia mwathani no uria uhikanitie ahangagira maundu ma thi amenyage uria angikenia mutumia wake ningihoro wa mutumia wina murume wake ni utiganite na wa muiretu ucio tari ahika ahangagira maundu ma mwathani ahotage guikara e mwamure mwiri ona roho no uria uhikite ahangagira maundu ma thi amenyage uria angikenia kwa kuhikania rakindira muno arekira uzitu Lina bere arekira uzito muno. Na ni arona ni ni hoena Ngai. Tondu aigua ahangagire maundu ma matuini. No yu muhiku ahangagire maundu ma guku. Riu rau ukona. No kiona riu mundu nikio uroka haka kwa nie. Ndi na miaka 60 na ndi. Dina bere. Ndi na miaka 60 kuma rienda aciarirwo. Ndi ri mundu. Ona ndi ndahingurie maitho uguo. Kona. Yuri mo.
Mwihanite kwi mwathani mutekuguciririo ni maundu mangi ko riri ko ni arega fiuru andu matikahikanie ndukagucirio riri we gucirio ri bothe ndia kuhe uhoro indu ri bujanja ri wemenya mwathani na mwathani ni uriku tho riri mundu angiona ati hihi ndegwika muiretu wake wega muiretu ucio mundu angiona ati hihi ndegwika muiretu wake wega muiretu ucio angikoronia hitukitie uiretu wake kari kyo rugano ruru kari ruru acokera uiretu uiretu ucio angikorwo ni ahitukitie uiretu wake na gutuikite ati ni kubataire ahikeri mundu ucio ni eke uria kwenda gwika ndarĩ kwĩhia ekwĩhia nĩ akĩreke ahike no rĩrĩ mũndũ ũtarĩ na njiriri ngoro na ndarĩ na bata ekũhatĩrĩrio nĩguo tiga eke o ũrĩa ekwenda we mwene-rĩ na atuĩkĩte atĩ nĩ etuĩrĩirie na ngoro yake atĩ ũrĩa egwĩka no gũtũũra na mũirĩtu wake atarĩ mũhikurĩ icio rĩu nĩ baba rĩu nĩ baba na mũirĩtu ũcio no wega egwĩka we koguo ĩ mũndũrũme angĩona mũirĩtu wake mwarĩ wake ndakanahike ĩ nĩ ekĩte wega mũno thiĩ na mbere hakĩrĩ ũguo rĩ ũrĩa wa kũneana mũirĩtu wake ahikio nĩ egwĩka wega othe nĩ mekĩte ũrĩa ũtaraneana na ũrĩa ũraneana othe nĩ mekĩte kĩ wega thiĩ na mbere nake ũcio wa gũtiga kũmũneana akĩhikio nĩ egwĩka wega makĩria koguo ũcio ũrĩa wĩ mbere biũ nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa othe nĩ mekĩte wega no ũrĩa wĩ na point nyingĩ nĩ ũrĩkũ nĩ ũte nĩ ũragiria kĩhiko haha nĩ ararũa na kĩhiko kanda ararũa nĩ ararũa na kĩ literally haya koguo mũirĩ koguo mũthuri arege na mũirĩtu wake ndakahike tondũ ũrĩa ũgũikara na mũirĩtu wake ũcio nĩ areka wega ũrĩa ũkũneana mũirĩtu wake nĩ areka wega no ũrĩa ũragiria nĩ areka wega makĩria koguo handũ gũbatiĩ gũciaranwo kĩhuko nĩ gĩthiru thiĩ na mbere mũtumia rĩ atũraga ohanĩtio na mũthuriwe o hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuriwe arĩ muoyo ndũnarĩkia ndũgathiĩ nyanya ndirathiĩ nyanya ndĩ 39 mũtumia rĩ atũraga ohanĩtio na mũthuriwe o hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuriwe arĩ muoyo no rĩrĩ mũthuriwe angĩkorwo nĩ akuĩte ndangĩgirio ahikio nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ekwenda tiga no ahikirio nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mwathani no ũrĩa niĩ ingĩtua nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩtũũra na gĩkeno makĩria no rĩrĩa angĩikara o ũguo atariĩ nĩguo twagane na ngwĩciria atĩ niĩ ona niĩ ndĩna roho wa ngai atĩrĩrĩ nyita thoma hau wega biũ mũico thoma hau biũ kĩũ kĩu nĩ ta kĩthome wega
tagi thome wega kiugo kiu thome kiuga kiugo kiu wega mutumia ri ehe hau muicho reke tucokerio hau mutumia ri aturaga ohanitio na muthuriwe ohindiria yothe muthuriwe ari muoyo no riri muthuriwe angikorwo ni akuete ndangigirio ahikio ni mundu owothe uri ekwenda tiga no ahikirio ni mundu withini wa mwathani no uria nie ingitua ni ati hindi hindi angitura na gikeno makiria no riria angiikara oguo atarie na gwiciria ati nie ona nie ndina roho wa ngai ko na ndari cua koguo ingiuga ati tareke juri atiriri hello weha Desiria dena haja karada. Dena kamu. Mundu cio I. Nirona mundu cio. Dali cua. Ta ni ndamuhingisa kadi muhingisite. Koguo I. Riu ni ngithoma mandiko macio ngauga ni gwathukirio I. Ni ndirahingisa dukane already ni ithu already andu ni ahingise. Riu atiriri, we urauga we ni ose ni ndira ndati no thiugo ngahingisa andu I. We uthia furu no ngegathi pento go so no ngegathi CK no ngegathi gathoriki no nge muhingise muthiaga kundu ugwo tafauti niki. Oko ni ndira igisa no ni ndauga ndothe matuike kindu giki imwe tukagi ndu uyu umwe kuringana uri Jesu ugire no ni guokire andu age makiuga no tuikare uri ate ni ndatwa approve hau uguo ti korizo mugwaja twathoma korinitho mugwaja he andu twaruga ati ruga kamuhari kau ithie kau kangi ruga kau ithie uguo he andu twaruga twathoma korinitho mugwaja yothe uguo niguo mafuku ma muthuriu mahana hindi yo getu yuka I tukiendelea no horo wa confusion I Tuga thoma ifuku othe kiyo gwethi. Ujire ugwe ndure wari thoma. Riu diga riu. Diga riu. Ndakaria muthuri uyu tondu nake ndari cua wa uri areka. Ona ke arecirie na roho. Ndari. Ehe. Ruwe arecirie na ki. Ehe we. Ruko ni kirushon ni. We arauga ndo ndara yamenya wega. Mwandiki wo horo cio. Arauga ndara amenya wega. Na ni we andikire. Na ni we. Ruwe. Ruwe. Nawe ndari cua. Ndari. Iye kwira ci. Iye kwira hari andi ndiri cua ni ho I no uke. No uke. Nasa. Tarugo moyo ne ndiokire. Igiko edi kwiye ni ndiroka. Nguri ndiroka. Niki kuri ndiramenya wega kana igiuka ni ungitete ire. Ndigigweterera tondu ndui. Ndiramenya ii ni nguka no ndiro. We 50-50. De 50-50 no ujeterere. Asa. Ruo yo rauga ndara gwiciria. Ndi. Ndi na roho wa Ngai onani. Koguo na ndui. Kira ndu e horo tuinuke. Horo tuinuke. Imagine, ta imagine atiriri. Ati gukangagira uhoro wa Ngai woka wagira tungana na konirizo mugwanja kai nyugut ni nigo aru ni andu matuikaga kiria artist o Ngai ni wanaku kaiwe mundu anyugutete bible na muthire cua uwa uga gikara uri ukwenda ruwa gikara uguo akirwa tiriri taruwa gikoro nyamuno ndina tuhe mwerekera urendo taruwe ibuku ri yothe gutiri anja ya tuhe don we to kwa mu to thiri tirari ni ni ndina mutumia wanyita nawe ndori na muthuri he ajatwa heyo ni ndigane kana we uhike kana mudu o mudu a athiri mindu ikare mwena wake uguo tuhangite uguo na ni athira na yali kachapta ikwa ndikagwo yaki we mwenyewe ne ti ndira amuhura we mwenyewe ni arehura we mwenyewe ni arehura we mwenyewe ona ni ndireciria dina roho wa Ngai ndare gujure tiriri mu ngikorwo ucite bishop haha I akwire ni ndireciria dina roho wa Ngai ni mundu cio ni mukuranu muno o kinegani uri athigiriria tondu kiria araugo na ngikorwo ni kiuru ri ni gwiciria reciria ari uraini no ndari raini ni ndu andu ari wona ni ndimatuka na fiu no ti ithwe ni kirikanirwa korinitho mugwanja Akolini wa mbere, mugwanja, yothe twamithomithia na inyue. Kugurerio, riu ni tugitumi ni gakugurerio. Kugurerio kire kuthitura maundu maya yuge, ithambe, ni iguru ri ithambaga. Ithwe tithwe, ithwe tithwe. Tithwe tuga maundu maya. Maundu macio, atiwa own risk.
tithue itu soke turo tithue kugurire uri okire andu magita urirwo mekwenda no okire gwitha yokire gwithamba ithwe maundu macio tutio tutioe maundu mo tutioe wenda igoro rigithamba riu ithwe ni riu ni haitu ni haitu na riu to ni haitu ri twina anja ini anja fatie kuhikania ufatie kuhika anja yo ri etio wa etio ona anja yo tondu ha to atigwo tuhangite na kugurerio ni ethamba moko kana iguru ni riethamba moko no twina anja mwiroreri wa kidijo official topic yu yengi tuguka kumenya anja ni iriku twina rusho mwangi ni wega muno ni guikarani hamwe na ithwe okuma hindi iria twambiriirie video ino ni atuchanganya turi o ithuothe na ti mundu na ti ithwe tondu twathoma kirikaniro ibuku ria ngai riu tondu ni twathoma uguo we ntoruga ruga tutinaruga twathoma o muhari ati tuthome ati kamuhari gaka tugathi ibuku ria kamuhari gaka twathoma chapter yothe mugwanja na tondu ni twerwo kwina anja ni tugwitikira bwana ruso atuhe anja theini wa topic iyo ngituguka nigetha tumenye anja ni iriku ugira andu ayo horo tuona ni hindi na baya thimu ni undu wa kiuria 0705 0705 560 757 TikTok tugisemania kuria ugo ni ruso mwangi tukihutuki ujia turasemania nao mara warwa ndwaza ukakuwe moko iguru TikTok ruso mwangi na ni nenda nyiso the sia ukinyaniria ngikorona rito ri ngi ni ruso mwangi na namba thimu ni 0705 disejagia 560757 ukandika message tondu taru ireo hau thimu yako ireo hau onda koro iha handu ngimiona ii hale mwakini ii ngugo ni ungikohe mundu urahura no na no na ngikorwo iha hale message ni gwika ati ii dangi ndungi ni ngikorwo miss ikorwo thate ii no ta kuhura ndungi hura cio no message thate ni ngucokia to ni message ngina no njokia thate cio tu ii ni so andika message uria kiuria na kungikorwo no atukanirwo o turia ndatukanirwo uria kiuria tugacokerio hindi iyo ingi na nigetha na ndabisi no horo cio na riri kiuria kiria kiuririo is not another confusion ruwe mundu cio arandindikiriria ni nie ndirahingica andu no riu ndakiuga ngikiaria cara rukui confusion kuria irokira na nikio kuguririo iroka kuhitania na mabuku maa mangi iroka kuhitania na believe ya andu tondu kuguririo iratwire tutiathonire tukiura thimu ya mbere ya kuguririo ni kwira andu mathani mari oho Nigeria Jesu iri oho tondu andu ni meritwo ni ciathirire mathani ma ngai ni mohikanie na naigua riu kuhikania uria kwatandikwa naigua uria kurua gwatandikwa eitha wi na gutu muico muico tukauga ati tureciria twina roho no tutiri nake mwiroreri wa Kitijo official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi iria twambiriirie video ino nginya hindi ino twamitiriha we ni gwitikia ni wenyitira haku na niä mone ni ndenyitira hakwa itikira gu subscribe uta subscribe ite Kitijo official ni getha tutuike family imwe itikira guturia ciuria na witikire gutuhurira ona itikire gucia video ino nginya hindi iria turionana hindi iyo ingi irathimo kia ngai ikigia hamwe na inyue shalom shalom.